Igongona rĩa mahoya ma gũcaka gĩkuũ kĩa Betty Baraza rĩtabandirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa bamĩrĩ arata na ateti matiganĩte magomanĩte kũmugĩra ũhoro mbere ya thikĩtwo gwake mũciĩ mwene wa Ololua. Only God knows how much I love you. From childhood, I tried the best I could to raise you. Kũringana na mũthuri wa Betty macemanirie mwaka-inĩ wa 2004 na ihinda rĩu rĩothe mũtumia wake akoretwo akĩrutanĩria nĩguo kũnyitĩrĩra na gũkũria bamĩrĩ yao o hamwe na kũrera ciana ciao ithatũ, na koguo gĩkuũ gĩake nĩ gĩatiga ithenya inene. The gap is very big and very big enough. I have no one to lean on, but I will stand and try my best to fit in your shoes. Arata na arĩa marutithanagia wĩra na Betty kambuni-inĩ ya KBC maugĩte gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene amu nĩ mũndũ ũrendete gũteithia andũ angĩ na oho nĩ arerutanagĩria wĩra-inĩ wake. Betty was generous. Betty visited people, and this one we are able to see when we are having the mass at home, when the groups and even the people she was supporting were there. She was a talented news video editor who never complained on assigned duties. Since her employment, Betty has never had any disciplinary issues. She has diligently served the corporation, and her absence will be felt by all in the corporation. Arĩa magwĩkinyĩtie nĩ mamenereirie njĩra ĩrĩa Betty akuire nayo na makiria kuona gũkinyiria rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũraikio ngono nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ, na koguo maabitha a borithi nĩ morĩtio matabanio ũthuthuria na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo gũtigĩra kĩhoto kĩa Betty nĩ kĩonekana. We expect as a family and as a constituency Kabuchai that justice be done through investigation. We are asking the IG, we are not begging, it's our right. The investigative agencies of government are very active and actively following this matter until the perpetrators of this heinous crime are brought to book and the justice seen to be done. In criminal law hakuna time limit. Wale ambao wameua msichana yetu lazima wawindwe, lazima washikwe, lazima washtakiwe. Thutha wa igongona rĩu rĩa mahoya, mwĩrĩ wa Betty ũtwarirwo gwake mũciĩ mwena wa Ololua kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa mathiko make matabandirio nĩ bamĩrĩ na arata a hakuhĩ. Betty akuire tarĩki 7 thutha wa kũrathwo maita matatũ nĩ mĩkora yatharĩkĩire mũciĩ gwake, na gũkinyĩria rĩu mĩhang'o ya ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ no ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.